Rekei tuingihe kwi nyama. Matuko-ini ma tene riria irua riekireirwo urito kumana na bata wario cia njoko irua-ini mundu arikitie kunywa rwenji ndungiaciguirio na hanini na kuona irua ti undu wari wa itheru andu marihuthira ya kwihita nario kuonania uria matangicoka kunywa rwenji keri mugaru na riboti iria turaigua matuko maya. Mwena wa Kahuhia nikuo cia wa mariro irirukiire umuthi imwana igicoka thibitari gucokerithio rwenji gukirikana matiaruteirwo wira muhinyu riria maruithagio ni kwanangwa na ngitwo no ti kugimario ria arume magimaraga. Matura mari imwana ici irahuhira mirori-ini ruo ni hamwe na itura ria Kirogo wa Njengi na Gituto thutha wa gutuika ni gucokerwo rwenji ringi na ari makinyanire gwitwa na Keki. Andu matiri na kihana aria ngita andu acio a kanitha kuringana na kwaga gwetha mundu wa kugemerithia ciana, mundu mwihokeku kana mundu wi wira ucio. Aciari mwana ici na andu aitura ni mamenereirie giko giki na njira nene makiuga kwaya gukorwo mararutagirwo wira ni ndagitari wa maigirira kuria riu marenda rugamiria kanitha na mwene kliniki iyo makinyukiria ikinya ria kiwatho na macokie ciringi 3,000 iria mararutite maruitherio ciana. Mwana uria nyumba na nginya ndagika-ini ino ndina gya kumuhe ndagika-ini ino na no nginya ekunina ciumia 2 nyumba iria nie ihoya riakwa ni ati ko athuri acio kiama kiu no kinyitwo matucokerie mbeca citu nigetha tuhote kuhiuiria ciana. Ngatho kuri atiri aria marafumburire itiruteirwo wira kihinyo thutha wacio kurekererio icoke na mucii irikitie kuhumbwo thumbi kuma kanitha-ini ucio imwana ici kiremwo ni kuhitharuo ruri irangirira. Ndagitari ni mathire mari eri na andu maturoraga ku kanitha no matuhorire bandage rurari ruo ruingi tondu nginya ndaitire maithori ita ndaita ni ruo. Mageria maitu ma kwaraniria na urugamiriri wa kanitha ucio makiringa ihiga guku nayo kliniki iria imwana ici ciraruitheirio igiikara itiritio mirango ta gutari wira urutagirwo kuo. Githagathago giki giukite oriri gukoretwo na ndugamano ya no wagireirwo gukua murigo wa irwa gatagati ga athuri ya Gikuyu na kanitha ndeto iria irehete wari mwari o mwena ukiguciria Ndarwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.